Nĩ igongona rĩa ũgĩkũyũ na rĩrĩa rĩtabanirio kũringana na mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ igongona rĩrĩ rĩgĩtabanio gũthahũra gĩikaro kĩmwe kĩa ũndũire wa gĩgĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩga kũmundio mwaki itũũra-inĩ rĩa Ndebũ, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Twarahũrire Ngai Baba rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. O ta mũtugo wa magongona ma mũgĩkũyũ, ngoima yathĩnjwo na thutha ũcio mahoya ma mwanya matabanio. Ũcio Ngai Baba wĩtĩkĩre kũigua tha nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ĩitĩkĩte. Thutha wa gũthathaiya Mwene Nyaga, athuri aniaru na etĩkĩrĩku gĩgĩkũyũ matongoria kũhũra gĩikaro gĩkĩ na tatha ũrĩa ũgũtukanĩtio na mũtukanio wa mũtu wa mwere na mũkombi. Kũringana na athuri aya hauma na bata wa gũthahũra kĩganda gĩkĩ amu nĩ gĩkoretwo gĩgĩtabanĩrio magongona ma bata makuruhainio na thakame ta kũgimaria kwa imwana na ũguo kĩngĩaga gũthahũrwo no gĩcũngĩrĩrie mũingĩ wa mwena ũcio kũnyitwo nĩ ing'ũki. Tũkoria Ngai we mwene akorwo e nake nĩ akũmenya ũrĩa agwĩka no ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmwĩka. Na nĩ kũrĩ imaramari ingĩ nyingĩ ingĩka mĩtugo mĩũru tondũ ũyũ ti mũthuri warutire wĩra ũyũ wa gũcina nyũmba no akorirwo arĩ mwanake wĩna kĩũnũhu. O kahinda-inĩ kau gĩko kĩu nĩ gĩkũmithirio na njĩra nene na arĩa magĩtabanirie matigĩrwo mene Nyaga eke ũrĩa kwenda nao menda gũthiĩ na mĩri ya mũkongoe gũtuĩke guo. Thutha wa macio mothe na igongona gũtirihwo, athuri magĩa na mweke wa kũrũmanĩra na arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kwĩyonera. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ. Nĩ ũndũ wa kũruta kĩgongona gĩkĩ.